tucokererie ciuria-ini nake tutaracokeria ciuria Pastor Julius niwe ukugaga kaundu gaka boiga ta mukristiano no wira mutumia uyu roiga ati niarerwo ahike wakeri tabati gukura kike urore ta mukristiano ukahewe example za muno ya Sara akite handu haria agatua ta mutumia akira Abraham wake no ukicoka kuona persecution ile yagire iguru wa mutumia wetagwo Hagar ngamenya ari innocent wici yethirwo ni Abraham wetoka mwanji na Sara uyu arauga na Sara agiria kimwira ni sawa na akihera na kwaja mekara ko so you can imagine no handu akinyire githio dire ciana mwana kio gicoga mutumia keje gwitia Abraham hiyo ni mistake ya yontoe hapa no igire ugo arathimwo we arathimwo no arathi kundu kwina ciana na pastor ni akugite uhoro wa ciana icio ni citikirite tondu no me plus mutumia ni atikirite ciana ire igwate so he handu ukuingiria ukore instead guthia kuona mutumia na thome urona banere ima na thome koguo na agiko ngai uyu no agucaririe muthuri na mutumia ri na ndikwa ni ngai na ngai no akwe muthuri waku special okay count the cost okay hemo ndo nyandikira message oiga neo muthuri werire mutumia wake kiundu ta giki tondu muthuri ni ari na thina medical na it's painful no agikiona riu kaba kumurekereria tondu riu maundu maingi ndingihota aroiga toko mutumia ni aramenya he maundu muthuri agibatara na ndangihota kuhingia mabataro ma muthuri akona handu akorwo all over reke ndimurekererie tu uria mundu arekagia kanyoni ni ukoiga ati ndaga set free kage gacoka no gakwa yes you see twiga tere yagikone ta medical reason nigo twiga olokolo medical reasons ri mundu eragwo number 1 count the cost okay agikorwo we mukristo count the cost ya ukristo waku agikorwo we munduire count the cost iria ngiuka na undu tocio tondu ko Haga nieritwo ni mundu no menya I'm very sure Haga ari mukenu kuona kwa jarahikio ni boss wake na mutumia ni etikira no muthi haria maikaraga ugu marora kuria Israel na Lebanon ngwiciria maikaraga makarigwo what did we do na thaisi matiraga tuthorona muno muno ragia riu ciana citu macireka o koguo umuthi we no keneta mutumia no njiarwa ciaku ri igatigwo atia okay ni wega kuyuria ciuria ta icio alafu uka make decision na medical reason uri mo ni hona bona gatonye no hone gutiri maundu maingi medical matahonaga njuria atiriri wetikia niki kuthirwo ta spare wheel ati tondu ahena gathina ka medical ri abo uka uteithie ni ndu akunyitirira mwago ndukai kuhogoka mundu yahona na nikio coka kuigua ngemakiuga ni umuthuri acokire kiendiga gicoka kwa muka kaingi story gikagirira mwena-ini ucio ko ningenda kwa mutumia atiriri ogwero ne betare bei ona angikowe ni araigua vio ne kwenda muthuri ri ne betare bei abetare riri negative ni twacokaga rimwe gatebo kandika advantage na disadvantage aiko we hit ndego ciga ki ukristiano ni abereke advantage mwana onge disadvantage nethe mugata wa mote kumuhenia niguo mote gutaga disadvantage ciothe na advantage okay thina wakwa ni umwe pastors thina wakwa ni umwe pastors na thina ni in-laws hikitie muiretu wa itura o riri ritu uyu ni mwaka wa kana nie ndeciritie maundu maria ndonaga ri ni kaundu ga gukaga thire lakini wapi ni kwihiriria mehiriirie andu a mutumia mekaga atiriri mokaga guku kuhoya indo nake my wife tondu aya no andu ao ri ndakimoimaga mambiriirie na mai ni matigire kuriha mai mao mai magiragwo gwakwa biru igagithii iguru magithie nyeni na mena mugunda gwakwa ni kwa mokaga gutua nyeni ona bebe ukiona magiuka gukohorerwo na neo the tondu nginya nyina ni atumanaga
Riu ri ona ndiendaga kugura sukari kana mutu muingi megukiheo tunarĩ na mboco kumbe matahiirio ciothe nĩ gũthira irathira ndiramakire atĩ nginya magiũka gwakwa kũgĩra ngũ pastors andũ maingĩre gĩthaka methe ngũ ndera mũtumia ndaiguaga I'm tired kada mũhikirie na andũ ao wĩkaga atĩa kũndĩrĩ na in-laws from hell they are not from hell arĩa mekĩte nĩ gũtuĩka mbĩgĩga reke njuge nĩ wega wĩ mũthuri ũhande kiugo gĩaku na ĩrĩa mũtumia waku niĩ ndimathũire andũ anyu ndimathũire no mena mũgũnda nĩ marĩme mena kĩ na uge atĩrĩ kinya rĩu rĩ gũkũ gũtikaheanagwo kĩndũ itoĩ namba ĩmwe gũkũ gũtikaheanagwo kĩndũ itoĩ namba igĩrĩ andũ anyu rĩ nĩ tũmahe gĩtĩo na hekia tũrĩ maheya mũico wa mweri no makĩria ya ũguo rĩ na ti othe nĩ mamu wao for example makĩria ya ũguo nĩ ndarega matigo nĩ ona mũthuri nĩ agĩrĩire kũruta watho gwake na ndakaurute na haro nĩ ndarega makohorage mbembe to icio nĩcio ngĩrendio thũkũme to nona mũrigo ũgathi kũrĩ ũ kwĩ mũthuri na mũrĩ atĩrĩrĩ tafadhali tũmanĩra mamu wanyu wiki ĩno rĩ na ĩno ĩngĩ rĩ makorwo macokia maĩ mao nĩ makorwo macokia maĩ tondũ kuma rĩu matigũcoka kũruta maĩ gũkũ otherwise bill ĩno igũrũ rĩ nĩ ũgũkĩmenya ũrĩa rĩrĩhagwo to ngwĩciria nĩ andũ makũranĩire hamwe mũthuri akamahe gĩtĩo hihi akarigwo ingiuga atĩa no tondũ maroka gwake nĩ territory yake rĩ no mwaka menya ũrĩa kũmĩmenyerera na ndakakorwo mũndũ ũkwaga gĩtĩo no akorwo mũndũ ena kiugo kĩrũmu nĩguo na moka ndakamarĩrie ũru na ndakanamere ũndũ nĩerage mũtumia mũtumia nĩ kũmenana nĩ andũ no agĩtahia mboco na no ko matikũigwe na mboco one nyina nĩ okoiga ndirĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa rĩu nĩkĩo ndaiga atĩrĩrĩ makĩheo indo ta icio kĩndũ kĩna ũritũ rĩ nĩ ige ndũkarute gũkũ ta njũrĩtie no nĩ andũ ndona mahana users nĩ metagwo parasite nĩ ngũkũma nĩ kagagũka kũrĩa gatiga no athira na mboco ici itiragĩthiĩ rũracio-inĩ citigatarwo mbirũ-inĩ ĩgo atĩ nĩ ndagacĩtie ngũ nĩ waiyĩrire ngũ maĩ nĩ ndĩramũheaga mboco nyeni tũngĩkũrania mũitũ na maĩ yangĩkorwo nĩ agacĩtie rĩu nĩ gũkĩinyĩrĩrio possibly ona ndagacĩtie ũngĩona andũ maroka kwĩyethera ũũ rĩ in fact yangĩkorwo ndũgacĩtie thiĩ ũgacie gũkĩhana ta thirĩ wanyu rĩ matie kwana tarĩ thirĩ marĩa ndai makiona ngũ no tuye mũirĩtu itũ ti mũgacĩrie ũyũ nĩ ũracie rũcinĩ rũrũ ũngĩ makore magĩtua nyeni kana magaĩirwo mbeca o kũu mũtumia ũyũ niĩ ngũmũrindĩrĩcĩra bajeti ndĩmwĩre rĩu ĩyo nĩyo bajeti yanyu thĩna nĩ atĩ rĩu na nĩ indo cia nyũmba araruta rĩu ngũmwĩra rĩu icio nĩcio bajeti yanyu ndigũcoka okorwo nĩ cukari rĩ we rĩu kĩmenya mũtumia anoga kũgũra indo icio rĩ atigĩrwo bajeti anogere agere nĩ kũgĩa na hakiri haya hena kĩũria gĩkĩ gatonye mũrĩega na pastors mũtumia wakwa gũtirĩ ũndũ ambagĩrĩria ũkarĩkia wega ndĩrona tarĩ roho mũũru ũkoragwo mumĩte thutha thĩna ũyũ ũngĩninwo na kĩi ndeithiai pastors nĩkĩ kiuga ndiramenya nĩkĩ ambagia gĩgathũkara na no tuge two projects ambĩrĩria ga project akarega kũrĩkĩrĩra wega akĩharagana nĩ kũrĩ roto ũyũ ũkĩmĩthuthuka nĩ deliverance gwĩbatara ũyũ bana gatonye ngwĩciria gĩke pastor nĩ ekwaria to nĩ accountant kĩndũ gĩkagĩa nukes o wambĩrĩria kĩndũ ingiuga atĩrĩrĩ ithuĩ atumia tondũ twĩ tofauti mũno na rĩmwe na athuri na ti atumia othe rĩmwe nĩ accountability mbona gatonye tũremagwo mũndũ na kũgayania kweheria mbeca cia gũtwara mũciĩ na cia biacara ũgakoraga atĩrĩrĩ biacara ĩrĩ igũrũ no mahũthĩro ma mũciĩ mũndũ nĩ ekuga ndĩrathi wega no nĩ wega amũtrain kana atĩa pastor tondũ pastor nyonaga akĩandĩka rĩu tũndũ tuothe atĩ hau thimũ ciaruta ici twagũra marigũ niĩ rũciũ nĩ itangĩhota twagũra marigũ matatũ mbeca nĩ ici rĩu rĩ no ithuĩ atumia tũtihotaga tondũ athiĩ ona cati ya kĩmwana ona ndiuma factor hau it was not factor ndwahĩtũka nayo wona slipper ciake wahĩtũka nacio no rĩu nona wathi kũrio mbia icio citioneka atogũrie kĩndũ ĩgo biacara nĩ ũraha possibly no nĩ wega tuĩke accountable no pastor hihi nĩ agũkĩmũteithia nĩ yes pastor angĩkorwo nĩ kaũndũ kuongerera of course ũndũ wothe rĩ nyamba njuge nĩ mũtugo
heragwo atiriri na ti andu othe yes no mehe andu magire kurikia cukuru ni undu wa mbia ni ciagire no heragwo atiriri andu aingi aria maremagwo ni kurikia cukuru magatiga cukuru teneri ni undu wa kwaga mucamo wa kurikia akaigwa ni arikirie kindu ri ni athia akagia na character yo na ndaigati othe ugakora mundu ni anjiria kaundu tondu hare ndarikirie ri riu ni agire na kiundu kiu gia kwaga kurikia. Number 2 andu aingi magaga kurikia undu ni undu wa kwaga kuona mwisho wa undu ucio magakorwo marona matirona uria ukarikirira ko makaga motivation iyo ya kuruta wira ucio nginya ukarikirira. Number 3 ri mutumia uyu ri akamenya atiri ondaga kurikia ri ngina muthuri ukindeithia uyu akirihaga so ni he andu ukinya muthuri umwire atiriri nie agikorwo ndukuhota kurikia ndeto ino ndigu support gatagati-ini tondu kuherera rimwe mundu ni gutumaga mundu agatuika responsible tariu he andu matigirwo ukona andu amwe aria mako very successful ni andere matigirwo adigwa to mundu ucio ni amenya ndai na muciari no muhaka a survive no muhaka ndai fall back riu mutumia ngwici na kindu gitagwo fall back na character yo nake ni aturie marua hoe tondu ni character thini wake wakwaga kuona kiundu gikirikio riu ni ta kindu gitagwo miscarriage aka kuona undu ukirika nake ni ahoya aka lose motivation gatagati-ini nitugutithia na kire muthuri tukwire ti project ciake cio thiigwaga tondu ithindari ti muhiku project yo yanyu ya kihiko ri tondu kihiko no ta kiundu project no mutumia mera make ma mucii ni maingi muno bonaga tondu wakora irio hiu hure mai icio ni project ciana cikarorwo umwaka kogo ti ciothe ikigwaga hari imwe riu kogo ni kuonania hari o kaundu angigika kega na ni areka no ko muthuri ndamwira ciugo cia kumu encourage no ko anjiria atura muinagira no ni ragwire no ningi no withiti ya keri so undu ucio mundu ucio atura na guo ucio wa kugwa kogo nae muthuri ri mu encourage guku gatagati-ini asante sana. Haya ketotithie nigetha nguririkanie guthaka muthako uyu ana bas cagura box iro reciria nio ina munyaka waku na ni raithi box ni ithathatu cagura iro reciria nio ina kiri urenda ugwika atia no menye box no ikorwo ina ciringi 100 no ikorwo ina ciringi 20 kumata box iro gucagura hinya *496# Tamasha la Africa Bound Reggae Fest 2024 wamepanga tusherekee mashujaa wetu na ushujaa. Tarehe 19 kutakuwa na Reggae Fireworks katika jumba la KICC. Njoo ukutane na Glen Washington na State of Emergency Band, tupige sherehe mpaka che tukizikwenda kirasta. Kiingilio ni shilingi 1,000 kwa advance ticket, VIP ni shilingi 5,000 na VVIP ni shilingi 8,000. Jishikie tiketi yako leo kupitia tikiti.co.ke au dial *519*55#. Tukutane KICC na sisi tutakuweko. Murimi wa waru, nyanya kana mahua maros, ndukama kione mirimo ya olive blight kana late blight hari mimera yaku tondu Agriscope riu ni mokite na dawa iretwo AgriWin 720WP. Ino ni fungicide area ino hoti na hinya muingi wa kurana mirimo ya fungal hari mimera yaku. AgriWin 720WP ina hinya maita mere wa kurana mirimo mingi iria rehagwo ni fungal na oho igatuma mimera yaku ikure ina riri mwega na ikaruta magetha maingi. Agriscope AgriWin 720WP na umihuthire mbere kugitira waru, nyanya kana mahua marosi. Ndeto makiria thoma kibandiko-ini kia mukebe wa AgriWin 720WP. Haya ke tucokererie ciuria-ini na thengio muno ni ndoko mwena ithui rucini ruru na tugucokereria na kiuria giki pastors ndiradekeirwo message ino ni muthuri wakwa. My dear wife, I love you but of late I feel confused. I don't know where this whole thing is going. At the I don't feel the energy. All we do is argue. And I always feel like we are in a contest. I go ahead to the camera where you always want to win. Well, maybe I'm letting you win.
I feel drained, I feel tired, I need a break. Please understand. I love you, but I need some time alone. In the meantime, search your heart and think if you need to be the man or the woman in that house. Don't expect me tonight. Kuma aandike message iyo nĩ thikũ ithano ndiũĩ arĩkũ. Thimũ nĩ horie, andũ ao matiũĩ kũrĩa arĩ, na wĩra-inĩ ndathiĩ kũũria rĩ erũtha. Kĩrĩa kĩramakia nĩ atĩrĩrĩ, ona ĩkorwo nĩma nĩtũgĩkoretwo na angĩgĩkorwo nĩma rĩ na nĩtũkoretwo na argument rĩ, niĩ nyonaga no argument iria nomo. Ndiroĩ na ona ndirona twina thĩna wa mũndũ kuma ambe athiĩ na nguo ciothe rĩ ikĩrĩ gũkũ kaĩ kũu arĩa arekĩra kĩ. Ona ngeciria ũyũ nĩ mũndũ ũretha excuse athiĩ ũcangiri wake. Mwanyita message hiyo? Nĩ wega mũno. Ngwanjĩrĩria ta mũthuri. Ngwĩciria mũtumia no mwaka no meheragwo atĩrĩrĩ mũndũ agĩthiĩ thibitarĩ na kĩronda rĩ angĩkorwo nĩ kũratha wathĩtwo nĩ akĩiya rĩ na ũngĩ arathĩtwo nĩ mũici rĩ ndagĩtarĩ ruo rwa mũndũ ũcio no the same. Ti atĩ wa mũici nĩ akorwo na kĩronda kĩ-less ka atĩ nĩ ekũigua ndagĩtarĩ nĩ ekũmwĩra we tondũ ũrathirwo kĩiya ndũbataire kũigua ruo mũno. Rĩu ngauga atĩrĩrĩ mũthuri ũcio nĩ expressete na akaiga ũrĩa aiguĩte. No ngaigua mũno araiga atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ nĩ atĩkire kũringana na argument ciake rĩ nĩ tawe ũtĩkĩte position ya mũthuri thĩinĩ wa nyũmba ĩyo. Koguo akaigua ndarĩ na energy ya gũikara. Na maya athuri aingĩ matihotaga gũikara lower tondũ nĩ gĩtĩ gĩake nĩ mũthuri. No rĩu ũyũ ndaraigua tarĩ mũthuri thĩinĩ wa nyũmba yake. Na wahota kuassume nĩ argument ya kawaida no argument ĩyo nĩ ĩramweheria hinya. Tondũ argument hĩndĩ ciothe no korwo arera mũtumia ĩkona akarega kana makanegenania na rĩu akaigua atĩrĩrĩ hinya wakwa ta kana authority yakwa ta mũthuri rĩ nĩ thiru. Ningiuga atĩrĩrĩ o ũguo werwo check your heart tondũ mũtumia Ngai agwĩkĩrĩte thĩinĩ wa mũciĩ ũcio ũtuĩke mũteithia. Na no korwo mũthuri ũyũ ũguo iga rĩ na nĩ twĩraga na couples nĩ tugaga atĩrĩrĩ athuri mangĩigua competition mũthuri aigue tarĩ mang'ang'ano mũrang'ang'ana aigue ndekũhotana na mang'ang'ano macio eka maũndũ merĩ either akehera mang'ang'ano-inĩ macio kana akang'ang'ana nginya akũhote na rĩa gatatũ agakira. So mũthuri ũyũ eherete agathiĩ. Me I would be very concerned tondũ assuming ndathite kwĩ mũhiki ũngĩ eko nĩkĩo ũigua mũndũ nĩ akomitire suicide na mũgeciria nĩ kĩndũ gĩa kawaida tondũ ũyũ no akorwo depressed na no ĩkorwo at the same time ena excuse tondũ no uge nĩ excuse no nona hena gĩtũmi gĩa mũndũ ũcio ũkorwo agĩka ũguo. Koguo rĩ ndĩta mũtumia ngĩcokia ndĩtware I mean I go back to my heart ndĩũria atĩrĩrĩ nĩ hang'ang'anĩte na mũthuri ũyũ. Number 2 rĩ mũthuri ũyũ no anga ndaramwenda rili tondũ ũkorwo nĩ wendete mũthuri waku rĩ he mang'ano mũgũtigana namo. Na kiugo kĩngĩ nĩ kiugaga mũtumia no akire no mĩtugo yake no ĩgarũre mũthuri. So my challenge would be consider what he has said. Actually the message na yake rĩ ona ndĩrana ta excuse nĩ raigwĩka a bit deep tondũ nona arabia I love you nĩngwendete but of late nĩ ndĩraigua ndĩ confused ndiramenya where we are going. I don't feel the energy. All we do is argue na ngaigua atĩrĩ nĩ ta twĩna macindano na we ũrenda hĩndĩ ciothe gũkorwo nĩ ũrawin. Akamwĩra maybe I'm letting you win. Acoka akamwĩra niĩ ndĩraigua ndĩ drained, I feel tired, I need a break. Agacokera rĩngĩ I love you but I need some time alone, but in the meantime search your heart and think if you need to be the man or the woman in that house. Message hiyo ni expression ĩraigwĩka a bit deep. Bwana Gatonya nĩngĩenda kwamba kũmenya harĩ kuma kũrĩ we atĩrĩrĩ kwĩ mũthuri o nani no ingĩenda hihi angĩkorwo nĩ atũigua harĩa rĩ competition nĩ kĩ? Competition nĩ kĩ? Competition yake nĩ ngarari tondũ icio citikĩagĩrĩire tondũ kwĩ mũndũ gũkaya kaiya na no atumia no makaya kaiya kinya gũkĩa hihi tondũ tũkĩcigo nyingĩ gũkĩra athuri. All we do is argue. Number 2 competition ĩno raiga ũhoro ũtuĩke mũthuri mũciĩ ũyũ rĩ nĩ kũigua hihi nĩ mũtumia ũrenda kiugo gĩake kĩoyo gĩkĩa mũico ĩ hihi ndarathĩkĩra mũthuri rĩ kana competition nĩ atĩ mũtumia ena ũhoti financial gũkĩra mũthuri ũyũ.
na ndathuthuria maundu majokete kuigua maingiri thina urehagwo maita maingi ndia mutumia na hihi financial ability nene gukira muthuri muthuri na mbe mwakaigua ni ta ya muhohia ngoro mutumia ngikondari na ugi wa gwika atia uria ara represent uhoti wake itaru ukaigua ini arega ciana ndamurega school fees thoguo ndekaga maundu mau ni moraga muthuri ngoro completely ingiuga atiri o inyueri tondu athungu maiga it takes two to tango o inyueri ninyu muhingishanite no muthuri o hari ari ni ambe acoke gwake na explain tondu ino hataikohe undu hihi erite mutumia makiria yo uri mutumia no eciria atiriri kana ni excuse eno ya kuma na nja no kiria gigaguteithia na ciro ni kumenya atiriri eko na gikothimu yake ti ona gikothimu yake ni horieri ni kago tracking wira-ini no igwe erutha ko ndi kaundu avangite no iko tracking tondu bona gatonye ino ni holiday ndaihu twina ke Canada nandika magacoke akome na miri mwana Ivasha aigate ndoka kuhoreria ngoro tomo ni mumeciria ma mutumia na ni ndigaiga muthuri ndage na nondu wake wakuga nondu wake solid wakuga no tuone na njira igiri hiyo ita kaundu kanini agakanenehia kana ni mahena undu munene thie atrako thimu no tondu as long as mother 24 ni mathiru vorithi no mathie magutrakire eko tondu na thuri makinya kundu kwa mundu nenda commit suicide tondu for sure autoko ni muhinyireku ngoro akemena agakinya mwisho wake ni ndu gundo gakire no ndu uyu thiore rivoti tondu mother 24 ni possibly ni mathiru ure rivoti gendo ikuri ari na ndo matu ikuri ari ni matrack thimo yake ona ihorie ni mekumenya kuri ari ni mamenyaga reke tombe tubacire muyo wa muthuri uyu tondu tingimenya hikana hinyiririo akaigua guona no ikie rui kana no eke uru na ni makinyaga hau to ni maga wa kwira sure agreed haya ketotithie hanini hinya star 496 hash usagure box yaku muthako ino agucagura gatagati ka box ya mbere nginyagia oya gatandatu arata akwa manjuragia kiria heaga andu a mucii wakwa tondu monekaga mena ũgima mwega wa mwĩrĩ ni huthu muno ni huthagira indo ithondeketwo na iria kuma Fresher Dairy Brands. Fresher Home Milk ni iria fresh gicunjĩ kia 100% rĩiyũire minerals ni ũndũ waku we na arĩa wendete. Ciana ciaku ni gukenerera Yapi Real Fruit Yogurt ĩrĩa ĩthondeketwo na matunda igacihe ũgima mwega wa mwĩrĩ. Irio ciaku nacio ri itikinyanĩirie kiro angĩkorwo ndũhũthĩrĩte Fresher Butter kana Fresher Superfine Ghee ũrugi-inĩ waku na wanyotari gũtirĩ maĩ makunyotoraga ta maĩ ma Fresher Purified Drinking Water. Fresher Dairy Brands, real farm freshness. Mbegu sio mbegu tu, ila mbegu kutoka Siko. Mahindi makubwa ya kutia macho, uonje utamu wa ukulima wako. Kwa nyanda za juu ni Siko, nyanda za chini ni Siko, katikati ni Siko, mbegu ni moja ni Siko. Mbegu aina ya Tembo 73, Sungura 301, Duma 43, Pundamilia na Simba 61 kutoka Sidco ndio hakikisho kamili kwa mavuno na mapato tele. Mbegu hizi zote zinapatikana katika maduka ya Agrovet kote nchini. Anza na mbegu kutoka Sidco kwa mavuno bomba. Kwa mapato sawa, anza na Sidco. haya tugacokereria mitambo-ini ya Kameme FM na oho gakuririkania Gisot na Bonga ni cokete haha ni handu hega muno haria we ugithie nduka-ini ya Safaricom kana kwa agent wa Safaricom ona kana wingire rurenda-ini rwa masoko.com ugure smartphone ugure thimu iria uraigua niwe gigukenia na ugure na Bonga points yaku na njira nguhi Safaricom marakwira Bonga points yaku ni mbia na giki ni kiundu kiega muno ni ndagweta masoko.com yes no igire rurenda-ini ruu wi Gisot na Bonga muthenya wao mothe smartphone ni advantages nyingiriri kana maundu mothe macokete smartphone-ini na nigetha umenye wina Bonga points igana urahinya star
126 hash. Nĩ ũndũ ũcio tiga gwĩtigĩra nĩ gũkorwo ndĩ hamwe nawe tiga kũmaka nĩ gũkorwo niĩ Ngai waku nĩ ndĩkuongagĩrĩra hinya na ngũteithagie na ti-itherũ nĩ ndĩrĩgũtiragĩrĩra na guoko gwakwa kwa ũrĩo kwa ũthingu nĩguo kwĩgwatĩra. Isaya 41 kamũhari 10 ta skiza yaku hihinya *860 *375 hash. Motu ajae mati neda tekera iri ikeva neda tekera. Nindamwira mugure irio cia Joy Max mukona ni soti. Yatumia igitekario kiarara. Boss, nyongerera kamucara 36 liters. Waurithani na ciringi 50 icio nĩ ngiri 800. Mweri ũmwe nĩ ciringi ngiri 54. Ndungata chongera kamucara. Uguo niguo aria marahuthira irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. Haya, ke tucoke gucia kiuria no tukona ciuria ta igiri kana ithatu kana inya kana ithano kiuria ciuria twina nyingi twina magana maingi na thengio muno tugacokia gatho ndu wa gutwikiria ciuria ici namba-ini ya 20014 na tugacokia kiuria giki. Morning pastors. I'm from a family where my mother was a dictator na ahuraga nginya baba witu. We are 4 in our family. And akoiga me and my 3 brothers. Our firstborn is 53. I'm 51. Thirdborn 49. Lastborn enemy akavote. Agacoka akoiga we are all doing well, but none of us is married. Otiro no muhikanetie. Akoiga giki no gũkorwo nĩ kĩũndũ kiumanĩte na maũndũ marĩa. Take njokere message ĩno. Kwao nĩ ana no moimĩte mũciĩ kũrĩa mamu wao nĩwe waigaga nĩwe warĩ koigi atĩ arĩ dictator ahũraga nginya ithe. Akoiga rĩu rĩ nĩ tũgĩkinyĩtie mĩaka na tũtirĩ na thĩna nĩ andũ arauga we are doing well nĩ kuga nginya financially. Na akoiga firstborn ena mĩaka 53, ũcio ũngĩ na mĩaka 51, thirdborn ena 49, kĩhingada kĩao kĩna mĩaka 40, gũtirĩ no ũmwe wanahikania. Kĩũria kĩrĩa ararigwo nĩ kana toko gĩũndũ gĩkĩ kĩhutanĩtie na kĩũndũ kĩrĩa kĩa mathe witũ. Ndiũĩ kana nĩ kĩũndũ spiritual kana hihi nĩ kũmena mamenire atumia hihi ndikiũĩ na mangĩkwo atĩ andũ taya. Number 1 njuge atĩrĩrĩ, no menya family iria tumĩte rĩ nĩ ciandĩkaga thĩinĩ wa hakiri citũ maũndũ marĩa acceptable na marĩa moru, tondũ ciana ipikaga maũndũ marĩa mara happen na obvious okorwo mamu wanyu arĩ dictator rĩ no mũhaka mũkorwo nĩ mwamenete ũrĩa ekaga o dictatorship wake, na tondũ ndarĩ dictator kwĩ baba wanyu tu nĩ atake another level ya kũhũra baba wanyu. So for the men kiria kiandikitwo hakiri-inĩ cianyu rĩ nĩ atumia no makũhũre. Koguo mũndũ ũcio akamenya atumia atekũmenya akamamena. Nake mutumia rĩ okorwo nĩ mũirĩtu rĩ no ende kĩhiko no thĩinĩ nĩ kwandĩkĩtwo atĩrĩ nĩ ũrĩonire atĩ mutumia no akorwo mũru ũguo no atuĩke dictator. Koguo mutumia mũirĩtu agetigĩra gũtuĩka dictator in the future. Ũguo nĩguo andĩkĩtwo hakiri-inĩ ciake. Koguo hakorwo he kĩũndũ thĩinĩ kĩra repel marriage. Na nĩ tondũ ũrĩa kũrĩa mũkũrĩte, tondũ wonaga andũ arĩa makũrĩte thĩinĩ wa mĩciĩ yarĩ na ihiko stable nĩ maiguaga makĩdesire kwenda kũhikania, tondũ marona kweli gũkũ kwarĩ na gĩkeno. Nĩ tondũ iguaga andũ mendaga gũthiĩ Amerika nĩkĩ kana na gũkũ Europe, tondũ nĩ tuonagio gwĩ kwega mũno na tiguo guothe gũkĩhana. Koguo mũndũ wothe ũngĩmũria ũmũthĩ nĩ kũgũthiĩ ũngĩũria andũ aigana mekwenda gũthiĩ India. In fact nĩ anini mũno mangiuga nĩ mekwenda gũthiĩ India, tondũ mbica ĩrĩa tuonetio India nĩ negative. Koguo mbica ĩrĩa muonire thĩinĩ wa mũciĩ ũcio rĩ nĩ negative. Na ũguo nĩguo no mũhaka mwanjĩrie gwĩka kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ gũ pull down strongholds iria cingĩre meciria-inĩ manyu makũmena kĩhiko. Koguo no nĩ psychological nĩ psychological. Nĩ mamenire kĩhiko no matiũ nĩ mamenete. No deep inside nĩ marogo makona ndingĩenda kĩhiko. No menya makorwo mũndũ mwana kwa akiuga ndingĩenda ũũ, mũirĩtu nĩ aiga ndingĩenda gũtuĩka ũũ, nake mwanake aiga ndingĩenda kũhikia mũtumia ta ũyũ. Koguo ũndũ ũcio akorwo wĩ thĩinĩ wao na no menya mũndũ attractaga kĩrĩa gĩ thĩinĩ wako. Agreed. Rĩu andũ matira attract ihiko tondũ macimenire. Aciari mathondeke environment njega tondũ environment ĩyo ĩrahutia ciana ũndũ ĩtagacoka kũmeherera nĩyo ĩkũma mold.
no yandikaga koguo nona aya mathuria kĩhiko nĩ ũndũ wa maũndũ maya mothe na kĩũria gĩkĩ pastors mũtumia wakwa rĩ he indo endagia aracoka kũratuĩka atĩ indo ici nĩ igĩragwo Uganda atĩ ciĩ raithi kũu anjĩrire Uganda atĩrĩrĩ atĩ arathiĩ kuonio nĩ atumia angĩ ngĩgĩtĩkĩra agĩthiĩ athire Uganda thikũ 3 no nĩ okire na indo na biacara ĩkĩagĩra na nĩ arenda gũcoka oro rĩngĩ Uganda ndĩraigua nĩ next week no Ngai wakwa arandeithia Ngai wakwa arandeithia ndĩrona ndũmĩrĩri na ndũmĩrĩri ĩyo nĩ ĩratũmire menye maũndũ maingĩ ũndũ ũmwe ndĩramenyire nĩ atĩ Uganda matithiaga na atumia ona mũtumia ũmwe anjĩrĩte atĩ marĩ nake Uganda rĩ ndathiĩ ndona message nĩ ndĩrathire ndĩramũkora kumbe ona mũtumia ona ndarĩ Uganda ona indo ici mũtumia wa kwendagia nĩ atigire kwendia mathiĩte Uganda na kĩmũndũrũme kĩho njũĩ nĩkĩo kĩramuonia wĩra angĩhenia nĩkĩ akanjĩra atĩrĩrĩ atiahenirie tondũ nĩonaga atĩrĩrĩ ndingĩtĩkĩra mathiĩ na mũndũrũme Uganda no akoiga gũtirĩ gĩtũmi kĩngĩ na akoiga sorry nĩ gũkũhenia nĩ harĩa ndetĩkĩrire nĩ ũkũngiria ngona ndeto ĩno yothe tatarĩ ona biacara ngona biacara ĩno yao a suspect in fact ndĩreciria atĩrĩrĩ aronio biacara nake akarĩha marĩhi na njĩra ĩngĩ no nĩ hau ndarĩ na wĩira reke njuga maheni nĩ moru bwana gatonye maheni nĩ moru tondũ nĩmeheagia kĩndũ gĩtagwo trust tondũ nĩ kabangia mwĩrĩte tũrathiĩ na mũthuri ngania na ng'ania nĩguo mũthuri agĩtĩkĩre kana arege no ngwĩciria ũguo mũtumia amwĩra ma yake niĩ ndonire ndakwĩra nĩ ũkũrega ngwĩciria amwĩrire just as it is riboti ĩyo mũtumia ũcio igĩte nĩguo ĩhana however maheni makuruganĩtie kinya magũkava ĩgũkava kuga twarĩ na ng'ania tũgĩcoka tũgĩthi na ng'ania tũgĩthi naũ ngwĩciria maũndũ macio mothe rĩ nĩmo magatũma rĩu mũthuri age trust ndĩ mũthuri ngĩmaru kinya ũgabundithio nĩ haiganu no wĩtware kaĩ mũndũ atũra kĩrathi ndwĩtwo mwaka matũrane magekĩra na macemania Kampala rĩu mbona gatonya no ndũngĩtuĩka mũrĩithi wa mũndũ reke Jehova atangĩtuĩka mũrĩithi wa mũtumia waku nĩ ũkũhũma na mũtumia ũyũ rĩ mũthuri angĩenda tondũ biacara no njũĩ no ĩramateithia ningĩ magwĩka ũguo thiaga na ng'ania mũthimũ gakĩmũtrain nĩwe mũndũ ũngĩ ona akĩamũtrain ũrĩa arĩtũmaga kwaga ũguo akĩmĩhinge nake mũthuri amenye mekũrĩa kĩ thĩna wothe nĩ wa mũtumia thĩna wothe nĩ wa kũhenania no ndigũcire he ũndũ ũngĩ wekĩkire makĩria ya ũguo tondũ hatikĩrĩ na evidence sure hatirĩ na evidence tũtingiuga hena evidence tondũ ona mũthuri ndanatwĩra hena evidence no kĩrĩa kĩratũma amenye nĩ atĩ erĩtwo nginya twathi na mũtumia ng'ania arathire aroria mũtumia ũcio nĩ warĩ Uganda mũtumia ngĩma ona indo icio ndatigire kwendia koguo na ndierĩ Uganda haha nĩho ara na no kiugo magĩikario thikũ 3 cia biacara no imagine rĩu maraikara Sheraton Kampala thikũ 3 he mũndũ rumu yake na tũrĩ o hau Safaricom nĩ macoketie mũtaratara wa Jisot na Bonga thiĩ kũrĩa gwa Safaricom ũcagũre smartphone ũkĩhũthĩra Bonga points yaku na angĩgĩkorwo wĩna Bonga points nyingĩ nawe wĩca wa thimũ no ũhũthĩre mũndũ Bonga points nĩ iheanagwo yo ndũkuga Pastor Julius nguga atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ nĩ ahĩtirie na mũthuri angĩrega athiĩ biacara na mbere na biacara ĩno rĩ mistake ĩkorwo nĩ mũtumia tondũ imagine ũmũthĩ ta rĩu mũtumia aigue nĩ ũthiaga biacara acokia discover mũthia na mũtumia thikũ 3 Tanzania thikũ 3 na wamwĩra nĩ athuri mũico ũcio no ikarĩke kũru in fact trust nĩ athira mũthuri ũyũ kĩndũ kĩaiguĩre mũtumia ũcio trust gũgacoka kwĩ mũthuri ũyũ ndigacoka tondũ foundation nĩ yathũkire na no menya foundation ĩngĩthũka rĩ either building ĩyo mũmĩcokie thĩ mũmĩake fresh rĩu niĩ ndĩ mũtumia ũyũ nĩguo hote gũsurvive ngĩmwĩra atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndĩrenda tũthiĩ nawe tũthiage nawe introduce tondũ that's partnership tondũ hĩndĩ twathiaga Uganda na Pastor Jane warĩ wĩra wake wa animal feeds no akĩnjĩra nĩ tũthiĩ na tũgĩthiĩ na tũkĩruta na nĩ ũkũkĩmita andũ arĩa mararuta wĩra acio nao no nona ko aigire atĩrĩrĩ njoke tuge nĩ athiĩ na mũthuri na kũu agĩcoka reciria no ndĩtĩkĩre ndeto ĩyo
niä kuga muthuri å yå rä ena choice ena choice ya kwä ra mutumia ndakarute wä ra å rä ngä na okorwo nä ekå ruta rä kengwä it will take a lot of trust nä å rä wakinya å guo no igua ena kå u thikå ithatå guo ona muthuri å no wage gå koma å iguage nä aroka å ganda nä å rä a ingä ka ndä the muthuri å yå ndamwä tä kia arute wä ra rä mwenya å mwe ngathiä tu å ganda ndä mwä re ndä gå kå bona gatonye tondå he muthuri å muonagia wä ra rä nä atå mage muthuri å cio rä u githä ti må gata wake aca må rigo wathira agatå ma må thuri å cio akä må rehera må rigo hatirä na evidence atä hena ndå gå in the first place nä andå matuä ka just good friends no ä rutiga nä andå memeciria maingä atiga å yå ahenanirie tiga å yå ahenanirie no å gä o må ndå mwega å gå kuonia biacara mathiä thikå ithatå mahenetie ona hä ndä ä twathiä Oganda nake no twathiä atå kanina thikå ithatå kana inya tå tå renda må rigo wä kä ete å iyå re kä rori tå kä o rä mwe twä na må rigo ingiuga thä na å rä a warehe thä na hana nä kä o Jesu aigire atä rä rä atä you of your father the devil he was alive from the beginning shaitani arå wa maheni na gå tirä å mathä-inä wake ngoma aingagä rä ra harä a hena maheni okorwo må ciä mwega biacara njega rä u nä atharå nä ndä må tumä ngä amba kå hera na njä må thuri å guä rwo nä pastor Julius hä ndä wä na kaåbå ka tå gathi nawe na angä korwo na contact ciake Oganda rä nä ona ti hä ndä ciothe twathiaga må ndå nä atå maga mbia gwä contact ciaku iga gå tå mä ra må rigo na maita mau magä thiä te na thikå icio ithatå of course karä ra å gä korwo ruta ndakä na network ciake rä u nä amatå magä re thimå makamå rehera må rigo rä u ndarä na choice nä ndä reciria må thuri å yå nä aratara mathabu akamenya thikå ya mbere gå tirä biacara yathirwo igua rä bona nä mathabu mau nä mwaratara rä u nä mwaratara aramenya thikå ya mbere gå tiarä biacara na thikå ya kerä gå tiarä biacara ya gatatå gå tiarä ya kerä gå tiarä biacara yarä thikå ya gatatå peke yake ici ingä ciarä thikå cia nasa rä akaigua kå gå rå ka no gå ithia må ciä bwana gatonya hatirä na evidence hatirä nä gå ndå iga hakiri-inä ciake nä hakiri ciake ona no cimå re maå ndå mau mothe na korwo nä må tumia wendete å thingu wake tige maheni ä tondå ti må ndå tå igua na history okorwo ena waganu although no ndä understand må tumia å yå tondå rä u onire ndathi kwä ra må thuri nä kå rega twathiä Uganda na må thuri fulani na tå gå ikara thikå ithatå ndakä mwä te atä rä twathiä Uganda na niä ndigacigä ra maheni å rathiä kå nyonia biacara haha må thuri wakwa rä oke introduce må thuri na maige atä nere må thuri atä rä rä ni no nyende tå thiä nawe the first time tondå nyingä må no tondå må thuri å nä ekå menya atä rä rä onokorwo wandä kä two wä ra ona kaba å mwä re that's the option ta rä u he må ndå njå ä må tumia yake amwä re tondå atå mwo wä ra na kå u nja rä amwä re atä rä rä tondå tå rathiä na må nene wakwa rä na må nene wakwa nä må thuri rä no tå thiä nawe no nä wä rä hä re må kawa kengwä re kä rä a kä andä kirwo thä inä onokorwo må thuri å cio angä korwo ti måru no må thuri å cio å rä a mbåci rä angä korwo ena kaå ndå one å oka na må thuri wake må thenya wa mbere rä he kä ndå kä andä kwo ngoro-inä na taha ndingä thaka na koguo rä må tumia ona he kä ndå andä kire ona kwa må ndå å rä a he kaå ndå andä kä te ngoro-inä kwä må ndå å rä a å må twaraga atä å yå no ngerie kaå ndå tondå no korwo ndaragia å horo wa må thuri wake na biacara tũgĩũka kũrĩkĩrĩria Joy Millers nĩo magũthondekagĩra na magagũthĩra mũtu wĩtagwo Raha Premium mũtu no gwĩtagwo Kavagara nĩ mũtu ũrutaga ngima no ende ũmũtarĩrie ũhoro wa detox na nĩ njũĩ he namba ũkoragwo nayo ya mũndũ ũngĩkorwo akĩenda detox ngũmũra nĩ ya gũtheria mwĩrĩ kũruta mĩnoga kũruta gĩko na nĩ ninaga ũritũ especially ũrĩa wĩ nda na ma acidity especially nda iria cikorwo rĩu nĩ ciakĩnenanehire
Tutatogwa nginya tukahinga mucibi. Ciko flat. Twathuri. Riu koguo athuri na atumia. Na ni habo 100%. Okay. 0722 699 890. Yakuhura thimu 0722 699 890 kana tume SMS tondu thimu ni koragwo busy. Tondu mwe thimu ni koragwo busy, no wandike message ni tucicokagia ciothe. Asante sana. Tugire horo Pastor Julius. Ngai amurathime na tuthina be na kuhoera bururi uyu na kuhoera micii itu na kuhoera ciana citu. Asante sana. Nwagithio ni Hosea wa Muruka. Pastor Hosea. Wa haria Muruka. Wa Muruka. Ni mukurino? Ni ti mukurino. Maujaga na mutumia wake. Okay. No, next time ningakuya kanitha. No, etagwo Hosea. Okay. Ni Joy Hosea we howi handu na hawo gona ne mukurino. Anyways, Pastor, thank you so much. Na pastors Ngai amurathime muno. Na ngigire kimwendithirie thiguku njega ino. Ithuĩ twathi Fred's Ranch na atumia Shelter of Love. Twathi horse riding. Tuthi twarie. Oh, good. Swimming. Turuta tu uguo kuria Fred's Ranch. Okay. Kuniko ni Machakos. Okay. Njega guthi Machakos ru. Na already me akwe gukinya gumakora mbere. Ni Cowgirl Day. One ndona. Kinya boots ya cowboy. Nice. Na govia. Have fun. Ngai amurathime muno. Asante sana. Eyo yuma tavarira ya arahuka.